Akenya aingĩ nĩ makoretwo magĩetha motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ wa India, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ aingĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ mũno gũkĩringithanio na marĩhi marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. No rĩu harĩ na kamweneni ka Kenya gũteithĩka harĩ kũmenya wega na kũgĩa riboti cia mĩrigitanĩre na marĩhi thutha wa thibitarĩ nene bũrũri-inĩ ũcio ĩrĩa yũĩkaine na ũrigitani wa mĩrimũ ngũrani ya kansa kũhingũra wabici ya kũheana riboti ĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩbatara ĩgiĩ mathibitarĩ ma India. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte andũ aingĩ mathiaga India matarĩ na riboti njega ĩgiĩ mathibitarĩ marĩa maracerera, no rĩu rũhonge rũu nĩ rũgũkorwo rũrĩ na kĩguni kũrĩ Akenya aingĩ arĩa mathiaga gwetha motungata ngũrani bũrũri-inĩ ũcio. In a period of time, most of the Kenyans will definitely benefit from our programs, and we also have a program of uplifting the Kenyan healthcare. We are now into training most of the Kenyan professionals with the latest technologies and latest surgical manipulations or methodologies. So I'm sure we can benefit from each other from this relationship. Mwena-inĩ wake Senator Beth Mugo nĩaugĩte thibitarĩ ĩyo ya Apollo nĩnyitanĩire na thirikari gũtigĩrĩra ũtungata mwega wa ũrigitani nĩ wakinyĩrĩra Akenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũĩ andũ aitũ aingĩ mũno mũno nĩ marathiĩ India gũthondekerwo kuo, na rĩngĩ mathiaga matarĩ na handũ harĩa mangĩheo information mamenye nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ hihi ĩngĩmateithia kũringana na ũndũ ũrĩa menaguo, mũrimũ ũrĩa mareciria menaguo. Mugo augĩte Akenya matirĩthĩnĩkaga marĩ bũrũri-inĩ wa India kuona thibitarĩ ĩno nĩ ĩrĩmateithagĩrĩria gũkinyĩra thibitarĩ iria marĩkoragwo matũmĩtwo. Kũrĩa mũndũ arĩkia kuona ndagĩtarĩ wake gũkũ, angĩenda second opinion, aheo opinion nyingĩ ya mũrimũ ũcio, no ahote gũka gũkũ na athimwo nĩ mandagĩtarĩ o gũkũ ategũtinda akĩamba gũthiĩ India o ũguo atekũmenya ũrĩa kũhuana. Rĩu atĩ ona agĩcoka okorwo nĩ egũthiĩ India, egũthiĩ oĩ nĩkĩ kĩramũthĩnia kana athiĩ thibitarĩ ĩrĩkũ na nĩ aheo ũhoro mwega. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa Prime Minister wa India gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ na kwĩranĩra kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. And they will not even know it. I don't think that's why you invite them. Because I did to get